guku ndigwa Kameme TV na uyu niguo mutheni wa ruriri tabarira iri imwe kwa imwe kuma uko DSM place ni to mutheni wa Kefas thini wa studio ndina ndagitari Kefisho ndina Bishop Harrison Ng'ang'a ndina Catherine Karira na nitwite na mbere wega kwarira mwaka nigetha tukimenye maundu maria tukihitagia riria mwaka urakiinikirira nigetha twathondeka riu mwaka urambiriria maundu maitu magiko magiikarite wega na ni manu unyandikire message nyingi muno namba ini itu ya 21182 na ni kuri namba ikiritwo gicicio-ini giaku nigetha tuthii na mbere na kwaraniria na njira thimu na ngai kenera unyitaniri wanyu mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya nginyetia cigano na ngai kora mundu retwo Ng'ang'a wa Wanjiru Githunguri ukanjira mwikuo mitambo-ini wa Hilda Marafiki ukanjira show ni lovely may our Lord Jesus Christ bless you nitabarira njega geithia tarania cio Jesse Shege Silver Mist Garage bypass ya Roi mugakinjira business community muko tuned hello Muthoni and Pastor and he tugakigeithio ithuothe ni andu athika ni maragitwirorera thengio muno ni gucokereria nyingi muno hau page ni ya Kameme TV Kenya na mwena wa kwibanga na Kameme TV no gwithie na be na ukimwana I love Dr. Kivisho wow very sourceful thank you Bishop Catherine he mundu wa kumenya haha riu ici ni no ngukunengereria imwe Zipora Mwangi Kericho tuned ukanjira welcome back and from Nyahururu tuned koguo tabarira eno irakiiguo ituri nyingi muno no nigua guothe ginya Embu ginya Koko na tugaikena ni tondu wa unyitaniri waku ciuria ni nyingi muno iria cithiukite ate onjerire mbeca ciugaga man on nature enjoy yourself man on nature enjoy yourself waikira hu kali waikira kindu tamo yolo philosophy yolo you only live once tugatu ringi thina ya modern you only live na tigwetia riu ri yakiuria Bishop andu barajuria atiriri ni wega mutumia gukombera muthuri mbeca na niki atumia makomberwo riu athuri matacokagia na niki athuri makombera atumia matindaga atumia makombania ni maretia mbeca no cia athuri ni iriganagira na ndanakora riu hau experience ka yeni kutigithia gogo mbeca ho itacoketie ni no njokie mbere ya Bishop reke njokie mbere tondu ria ndahikire gwa Karira ri ndatwikire wa Karira na gutire hindi Karira etagwo Ng'endo ni etagwo Ng'endo koguo indo cia Karira ciothe ni ciakwa na Karira nona na ni njugire mbeca cie sama muno koguo ria muthuri ahe mutumia mbeca mutumia ni igwaga na ndina mundu koguo na gucokio rarigwa ndiragicokera no citu yes koguo ni kuga ati ungikombera mutumia waku mbeca kana gukombere likelihood ya ku break agreement yo nene na muno no mundu ni agirwo gukorwa ni na discipline to ni kuri mutumia ungihota kuya mbeca wira-ini agukombere no cokie no teithikire hau no akombe milioni 2 ugure ngari no cokie ihinda inene no teithike no ru discipline ni yo yagaga ukeraga mutumia ru urajetia mbeca na tuli onawe haha mukaya kurutania mbeca icio murehanire thina koguo ri ti uru gukombanira no ni he kwenda andu mambe maikare thi maroranite utari urarora thi merane so agwetagia bata muno Bishop discipline discipline gucia ni gwibatarania muno hindi ria turakiuga horo wa mbeca ona hau atari ha gukombania nginya uri andu makihuthagira mahuthiro mucii na ndio ka Bishop ni uthia na mbere na ukiongerera hau ndona ta ndagutunya ni ndu no nyongere maundu maingi jubia atiriri no hari maundu andu nyona makiuria na ndirona makiuria riu undu wa mbere ni atiriri ungiona mucii kwina thina ri no ukorwo rehetwo ni kindu gitagwo thakame no ni ki thakame ni riri ni thakame iri iragucia mutumia waku ne gwaku na thakame yaku ni iramulemo ni kumugucia no yaragucio na kwao niki tondu woria wa murutire naku mutumia ungi yakumuruta wega na kwao ri thakame yakwao ni rito kuri yakwanyu kugo na ona indo no atwarire naku ona mbeca kuriganirwo handu agacituma na kiu kira ni gikuritio bi tondu thakame no ikwao ri ina hinya muno gukira yakwanyu kugitwo atire thiini wa numbers that ate muiretu atari muhiku kiongo giake ni papa wao no mutumia ahika ni hendagwo ga ceremony ga kuruta kiongo baba wao uwikira giaku nigetha munda ndende kwanyu na ende andu anyu na mami wanyu amwite mami no agikorwo mundu ni wa muonire ukimuhuria ukioya ukimaiga gwaku thakame yake igucagio na kureta magnet
iyo itagwo the battle of the blood na bara ya thakame ni urona andu makiuga ni my wife ona mbeca ciake ndimenyaga uria cikaga ta riu ndeiguire ni my husband ndeiguire ona ni akiire andu hana ndanjirite ndeto icio ciothe citagwo ngucanio cia thakame na ngucanio cia thakame no cirehe divorce. Undu wa keri ri uria ingiuga ri ni maundu spiritual. Maundu spiritual ni kuga atiriri ni ndahikio ni joyful no joyful kwao matikaragia atumia icio ni undu spiritual. Koguo aria matikoragwo na karaini ga guikara na wadada koguo no mona gikwira sweetie hani mwaikara nyumba no egugute na tikwenda gwake iki ni kiundu ki kwao kiagithirwo ni kwa address mbere augite ni ekuhikania. Hari handu Bible haugaga story atiriri hari mundu wahikirie mutumia agikua akiona muru wa nyina to ari mutumia muthaka akimwira nini ngukuhikia akiuga akikua ahikirio ni othe mugwanja magikua agitigwa wiki mucie agikaraga nake agikua tondu hatikire mundu ungi wa kumuhikia. Koguo tungithaka na iundu iria ciukite family line-ini ri tucipunce ri family ina njohi ni irehaga njohi, family ina divorce ni irehaga divorce, family ina ushawi ni irehaga ushawi, family ya ubani no irehaga family ungikorwo mwanake aumite kwa ciubani no ari ubani nawe agwetha na roho cio akumbana no athambiri na uri kuomba mundu wa murehe mucie ni athiraga value mundu ambagiriria gwetha tori gwaka ni wakinyita ke mucie ri riu no anina bata ukambiriria ninge gwetha. Undu wa gatatu na wa muico ri ni kuri andu mahikanagia na kana makahika no matire na mundu mwega. O mundu mwega ni kuga tari woka na family tari ni ndoka na my dad na my mom tuka mucie mutumia ukona ni athie toro no dai nau ni umundu muru umundu wake ti mwega umundu wake tari agakuri riu ndirwa atiriri guikara utwaria ati ndungigiturugeiga ni no na ndiguri guruga atia itakiwe kiria mendaga ukona mau mundu ona tikuhingwa hingitwo ni umundu tari mwega. Haya mutumia nake ri akarehe andu ao muthuri agetwa mutumia bedroom ka riu gwenda gukuria atiriri mami wanyu araregete kuhura thimu ni aroka niki ciitagwo iundu cia umundu ona hau atire ngoma matigikuga ni ngoma witagwo umundu wendo wikuririti na andu mundu ari guka ndaciragirwo agiukire reke athie mwira ni atiriri na kuma riu ri andu aitu magiukanga ni wega twaragia no ndungiaria ete boru nawe ugeta mundu na mutumia akauma tu ni hite maitho na akera nyina gutina thina nyina niona kwina thina na athie kwambiriria kurumana na irumi icio ciake nicio cigutuma mutigane tondu arikira kwa muthenya ni njui wajiko bitu no agacoka ni menyaga wajiko no ariuka ona rumwe no nikitekeraga indo no ariuka ndakwira ndungicinda mukuru agitua itua nego gutunya mwana agutura muthogothaga na ne kumutunya niguo haya reke ndigire hau ndigakeria muno atoro raithu wa mbeca ri biro pia gweta kiugo igate thakame ni koragwo ri nditu ati atumia na ne maciuria nyingi cie haha ni cia atumia na gutwara indo na mucii na kwao na tumia na ona taru thiko kwiri erari kuo kaigwa mutumia ni athingata muno muthuri tuinuke ku na ni wega kana ti wega no wega andu maifa uhoro wa mbeca na atumia na gukunyagania indo cia muthuri na ringi ni ikiraga thina tondu no ko muthuri aifangirie tubeca twa Januari gucokia ciana cukuru no ni tuoyo twatwarwo ku na mucii ukiariria atumia hau Catherine ni wega mutumia oria ngugite ni wega mutumia kamenya ndokire guku gwika atia ndakire niki tondu umuthi ni ndatwara kwa mami na baba me moyo Ngai amarathime ni ndatwara kwa mami na dinatwara guku kungi rucio gacuhe wakwa ahikania ri ni ngenda kureherwo kana ngenda guthio mwena umwe koguo ni wega Ngai atuhe ugi ni twitikire gutwika ugi tumenye ni gwaka turaka umuthi ni ndiratwara rucio ni ngenda kurehero na tutinoka guku kuiya muci uyu nikio njugire atumia ni atatu goko tugie mutumia ona korwo wokite we Delila we muge ukira Delila ni guhoya ugaruke tondu kihiko ni kindu kimwe kirarwo na ni ngoma muno ugaruke uge ni ndokire ni ndahikire Bishop Kibisho ni ugira gutire mutumia uhikite virgin umenyo iretu aku ni wathirire na ni njugaga atiriri Ngai ni akire wega akirehe ici cietago thindiria tondu riu tiga gutare thindiri kuri gutikora gutire thindiria cigikinyete o maru ukierora ukona atiri haya ni ndatwikire kiheti koguo tiga gutiga kuiya indo cia muthuri guo uramate mucio wokire
tondu mandiko moigite ati mundu mwega ni agatigira o nginya tucukuru twake indo tondu wona watwara kwa mami wanyu ri gwaku nakwe watiga kiberi koguo ni wega tumenye atiri mami ni ekuheo mugate nyaciara ni ekuheo mugate na twake gwitu koguo we muhiki otwaraga indo oiyaga indo cia muthuru waku ugitwaraga kwanyu ri ni urahitia tondu rucio rwaku niguo urananga tondu rucio ruriaga muthi koguo ni wega umenye ucokanirie giki you gather ucokanirie giki na niguo tukitukia atiriri tumenye ciana citu no igathoma na cigathomithio ni gutwara mbeca kwa baba cigathomithio ni tondu guku ri ndokire ndi muteithia wa muthuri wakwa kirika ni ukiugite nie muteithia koguo akorwo ni muteithia ri ndikuhurunja koguo tumenye urahurunja ogecia ni cia muthuri waku no niwe ureyanika koguo ni wega tumenye tucerie turamate uhoro utwokire na kihiko gikirirwo hinya reke njoke njuge atiri takara tuigire gakarimu kuvunjwo no ukorwo muthuri ucio ni mani agurite cumbe no mutumia uyu ari na kindu wendaga koguo ni wega tugakorwo tukimenya atiriri to nginya desire kiria giothe turenda umuthi kiiganire umuthi Srima ni ugite atiriri ati gwaku ri na maitho ma mwiri ri citihunaga the world of the dead gutire hindi kahuna koguo ni wega ukamenya atiriri giki ndi nakio kinini turamate tondu rucio rwitu rukari umuthi koguo tutige gutwika andu agutwara mucii mbeca kuya mucii guku twake guku tondu ndoiga uria mandiko muigite ati mundu mugi ni agatigira o nginya gacukuru gake kindu wicirie uhoro wa rucio rwaku tondu ndigwiciria wokite guku kuiya ni ndeigire handu makiuga atiriri mubiki ucio ubikitio kou ni ta muici kana ni ta wabikirie mundu e mugongo muici mugongo riu koguo ni wega ugaruruke o tene na mwari no mwaka no munini no tugaruruke githungu ni gitwiraga ati hope does not disappoint ni njendete kuruira marriage muno tondu marriage yarugama kanitha ni ukurugama na bururi ni ukurugama na mawiko maria twikaga muthi ni mbegu turahanda aikorwo ndukenda rucio kuiyo na wetiga kuiyo however mundu no ecia muthuri tondu management ni different kwe mundu na niguo reke ngwire tucungu tutu tumbago ni tuingi njua tugito tucire queen tu ni tuingi fio koguo no woe ucokererie mucii nigetha gacire gatikone no ti woe ucokie koguo reke twake guku tondu guku nikuo tukite atumia ni aramati niguo uraiga na ni murageithio ni Wandaro na Kinyua wa Iratu na Pastor Maina wa kure cisia ya Githaiti na andu ingi muno makiri oni na ni marakiuga tabarira ni njega muno heki okigwatirwo ni Bishop na ni ona ni ndakigwa no nyende tugitenderie na ndakiona wakioya na njira nene muno ndirona ukienda njurie hau muno ni ukerio wa mbeca na discipline ni hau reke ngwire ndaigwa mutugatiria hau ni ahutia haria ho ahutia kiire ayo tondu mundu wothe wonaga mutongu na muthini mamulagia kiugo gitagwo discipline ya mbeca na tugaga if you can't manage scarcity you can't manage abundance aikondo gotakura mata nini ona nyingi ndo na kio mandiko maugaga aria matariri mathio na mbere na kwaga ithio tunacio tunengererio na ngai andirikane gwenda kugatire mundu gwitwo muthoni akeva na beha na ngerekano eno he uikara kwa keva gugithie kukungira ndewe ohire na mbenjire athuri matige hari kindu kimwe njiraga athuri tagwo mental psychosis ndika kuwa mutimia waku ni arakura mothe na ndire gutige gitakuraga tuitumikaga cigana ciere hau ni njiraga athuri uguo na njoke ngwire undu mundu gwitwo Catherine na Panoa yangi njoka uka point ni yakwa hari muthoni wa keva na undu ucio ni uthumburaga muno inwe na ha muthoni ndugagitheke inwe kuri mundu wonaga arume monaga makeririria nja ukona mwiritu ene hare njokona ari muthaka muno na niwe ni akoragwa nogetie mundu ungi handu hangi niguo ene ucio mundu ucio makona ke na kono ajeherere uthina no ujeherere no na imwe ne urakua gukua you are willing to go na njiraga athuri hada ni tukubata tugena na ule njira rimwe tuke program ya the 4 types of personalities thomithagia citagwa 4 personality traits hari kindu tagwo neguta melancholy, sanguine, phlegmatic, choleric no twanyira kuga introverts and extroverts no ngwirekere tumaga andu aingi matwike ya kumomoka kinya maundu megi mbeca na families ciao
na Kenya bejoke maundu ma discipline tondu hane njue ndona ne uthikiririe muno discipline no macio mangi no njira guthomithia discipline taru ngirora kinya bengi ni kuri account cihinguragwo citagwo locked account tondu andu a Kenya aingi majority matire discipline ya mbeca na reke njiraga andu atiriri hari mundu ogire ciugo cina ningutaurira mwiroreri wa Kameme TV na nwageithio ni aki Bishop Njoroge Munyori niguo njira ngugeithie nwageithio na ungihera utha nwageithio mundu itagwo Mr Mamo muno na Kairo na Reverend Gitau wa ACK wa Ithaka ajira na Mr Kimotho wa Sako ne gwiciria okire mwende muno eci akuno iroka ngwiciria eci cio cia mutungatiri na nwageithio ni mundu itagwo Mr ona ne ngugeithie muno Mr Kairo na andu njuge atiri mundu gwitwo muthoni no nyite haha muthungu mwigiria atiriri human minds have the ability to create problems equivalent to the amount of money available. Etagwo Mr Parkinson. Augire meciria ma mundu mena uhoti wa guthondeka mathina maringaine na mbeca ciukaga moko-ini. Ndira heagwo ciringi 5,000 niguo njiraga andu ha mutungati ni ngwenda anyite wega muno tondu ni akera acirika ake sad ni ugenagia muno. Ndomenyaga no ni ugenagia muno nawe. Tondu ni nguthikagiriria kinya ona ndira rahojiwa kundu kungi. Nyambe njiri andu muthoni kio tama nyambe njige Bible ino ino ti Bible sorry kabuku ino yakwa notebook andu meraga mwathani atiri na ndu ngotongethoma mwathani aheagwo 5,000 no ngai ungikahe 10,000 ici thano ndaremwo ni gukurutira kitu ndu wewe mwathani na ndu understand twari na mwathani uri iguru ino ni nyumba ni 1,500 ikama mathafu mwathani wa marehire itigare that vai ikirathimo 250 no nginya ngiarie mwathani ciatika sigana 1750 ruta muhothi ndungioneka tondu ngugithie tauni na bathi ni kuriagwo 5,000 ciathira mwathani cikinyia 10 cikinyia 10 oneka ndigukuhe muhothi ciakinyia 10 ri undu wa mbere andu mambaga gwika ni guthama nyumba rari ya ciringi 700 ugathia ya 2,500 ugathama salon kuri ugathia estate ni yanyu ugathia Ashley's cia mwathani ngikaga discipline ndiaga nekio mandiko maruga atiriri naguo njiraga andu wanaigua kinya tukio na muthoni kana demo kana ni kanitha yakwa to njiragia uhoro wa 10% muno mandiko maruga ungienda indo ciaku ciehererio memenyire ane abonengere mwathani kiria kumwigina na ndukende kumenya bishop wakatwara mbeca ku icio ti wira waku kumenya iyo ni commandment na Bible ngima buku-ini ya Maraka yugaga tangeria imuone kandi kumuhingura mirango ya mucio wa matuini discipline yokinya kanitha gutire gwire o mundu gwitwo muthoni utire kanitha one mwegika harambe gwika harambe ati matwake kanitha ka twake horo kana twike kwandu ni marutaga gicunji giko mikia mwathani turi atongu muno nyumba yakwa ngia kana ndia milioni 8 ri ndendetanire harambe ndietanire tondu andu akigure ngetia thimiti kana mu kana ki no ithe ndiakire no ya mwathani ukuna tugitwo na tugathaithwo muno murikane kwina harambe mweri 7 kondu nengagira mwathani kiria kimwigiere ngai agatwehereria memenyi discipline ukagira ha tandu reke ngwire muthoni na ni uguthaka muno ino kiria gitumaga one thirikari ikirenga mucara niki wambaga kurengwo igoti we wambaga kurengwo niki tondu mutire discipline tondu unginengerwo uguo ngiri tware kwa KRA uheagwo 10,000 utware 1,000 ungitwara mweri wa mbere wakere mori atiriri iria ndirarehetwo na nyambe njokerio tondu maundu maraingihire muno nikio ciambaga kurengwo from the source tondu kindu kimwe gitagwo andu acira muingi ora ngurigitwo kawathi ni he gwera gukuria how serious it is kigo kiria mutuge twambe tukururire how discipline is key. You're right. Ona marriage irabatara discipline tondu ndahikia mukami kana ndahitira wahikia uri ahikia thakamati atigire guciarwo na tikuga ati riu mathaga maku ni mathirire kiria kibataranagia ni discipline ugithie barabara ni kuri maatho mwiragwo keep left otherwise no imagine ko tuthia ta ladies ko turaina kama tia chini wona tungithia kana ngari cito kona accident so discipline is key ko njiraga andu wenda gutonga no gie na kanyamu na gwenda kwira andu muthoni tondu ngai ndombire andu mathiage ta mahiu by the way the only thing that God created thiage maguru ni nyamu yes nyamu cio biru ituraithiaga maguru no mundu ndagathiage maguru ngai agituhe meciria no nigetha ugie ngari ri ubatara gucivua korore wa gwa Sako na director Mola na juni ma support you ugacivaga nigetha wakinya handu cia kinya ri ugetia maita maigana ona ibataraga discipline na nikiona gakinya mwathani hena concept ya kuhanda mbegu yes getha gurute na ngai ndaga kuhe mbeca ngai akuheaga mbegu tondu mbegu nigetha mbegu ituike ni gukuhe maciaro ri no nginya ya mbekue na ndio tugaga no pain no gain. Psalms 126 verses 5 those who sow in tears shall reap in joy ugera mundu mwane kanini nake naikaraga gukira we discipline nduri ti mbeca ngai akuimite rera ni rimwe mathaa ni 24 no kiria kare utugaga itwe ni gukoma itiakorire wacuku na nikio mandiko moga buku-ini ya Proverbs I think 6:10 a little sleep a little folding of the arms and poverty will come striking you like a bandit wala shabab atithio kome onage andu magithina na ngari ndigoka nikio na akinya mwathani augire maundu mothe ni process no ngikira ngwire ugithie factory ya majani wikire ng'ombe conveyor belt irutaga nyama ndutaga majani ikana wanyita ku na discipline yaku ngiona maciaro output idipendaga
tugaga garbage in garbage out na kirio handaga nikio gethaga discipline is key ona guo tukua horo muthiru kombera mbeca ni ngwendaga unjurie view yakwa kana batie gukombera muthuru wakwa mutumia yakwa mbeca kana na batie kugomba mbeca no tukombare mbeca uguo bishop augire no na ndu kombaga mbeca uguo kienyeji ona ugithio uguo niguo ndaguthomithirie last time akwa ni kurikana rego muhe matho 15 15 commandments of money tukirikia na ngwire umundu gwitwo muthoni taundi gikora tuge Catherine mutumia wakwa ndimure Catherine ngwendaga uhe milioni 1,200 tondu we ni njui we na position no ni cia guthi kugura broti aturaguraga kamuru nugenda ndahena ndwe ndiroyo mbeca njoyo uguo tondu kuri mangioya matware Slay Queens na guku Zanzibar anyway ukamwe ukiro ndenda gwika ninga thogithio komba mbeca kuri your spouse ri ni ownership ya process ya gukomba mbeca na ningago gukomba ti kuru no nayo no nginyo twike accountable no twike discipline enjoy we haha mwera tu Wakame TV hello Hey, welcome, baby. Hello. Yes, my sister. Hello. Ria TV yaku e. Hello. Aterere. Okay. Ria TV. Ndira kama mwana wao na ikoroi. Na nida kuigua wega biyo. Kuragia turiri. Yes. Nire. Ndamo David turiri. Gihika. Ni gihika ndeciragia ni first wife. Agikora ndi fourth wife. Fourth. No no ndajirite. Riu kaikara mwaka umwe riu ngimenya riu ni akona atumia angi na nginya na ciana. Riu ndamuria ri ngizira we no ciana ateithagia. Riu ngiheo mwana wake na agipasi. Agipasi? Mwana agipasi. Oh, pole. Alafu riu kuu ndarĩ rĩ akĩnduta kuo riu kwarĩ gwake akĩnduta kuu akĩndwara riu kũndũ gwa gũkombora. Riu agĩikara mĩeri ta mweri ũmwe ũguo mũtumia ũrĩa warĩ mũkũrũ rĩ agĩcoka kũrĩa mũciĩ gwake kũrĩa warĩ. Riu niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no wega tondũ ndingĩmwĩra ate mwana. Riu ngĩmwĩra tũiganĩre nake wĩra. Riu mũrĩ o hamwe? Riu hĩndĩ ĩyo tũrĩ o hamwe tũkĩiga wĩra tũkĩhingũra wĩra nona riu andĩhagĩra nyũmba riu nani ngekĩra indo. Riu rĩrĩa mũtumia riu agĩcokire biũ rĩ agĩthiĩ akĩhingĩra nduka. Ahingĩra niĩ nani ngĩthama ngĩthama nginya nyũmba ĩyo angomboragĩra ya gũikara ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ na ngĩhingũra wĩra ũngĩ o ta ũcio ahingũrĩire. Ngĩmwĩra anengere indo icio rĩu thiĩ na mbere na wĩra tondũ ndahingũrire the same wĩra o ta ũcio. Akĩrega arega nani ngĩendia indo ciothe cia nyũmba. Rĩu rĩ Catherine wakarire haha na nĩ ngũmũconnect nake no ngwendaga ũrie rĩrĩ my dear ũrie kĩũria kĩmwe tu nĩgetha njoe namba yaku hau nĩngũkũhũrĩra nĩgetha twaranĩrie no ngwendaga ũrie at least kĩũria kĩmwe tu kĩrĩa tũngĩgũcokeria haha nĩgetha tũcoke twaranĩrie macio mangĩ nja wa rĩera. Ngũragia atĩrĩrĩ aya tondũ nĩ arenda tũcokanwo rĩ na niĩ nĩ ndatuĩkire settled he bata kana I just continue with my life. Okay nĩ ndakũnyita wega biũ. Thank you so much. Tũgũcokeria mũtumia ũcio nĩ wakĩigua kĩũria gĩake no nyende tũkĩmũigue na makĩria. Hello gwa Kameme TV. Mũthenya wake hayo mwega. Ndĩ mwega mũno ngoro ũhoro wa Thĩka. Mwega mũno Thĩka tũrĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana. Magai gũkaribisha na gĩtĩo kĩnene mũno gĩkwĩra welcome back. Thank you I'm honored. Rĩu ngĩithĩria taranĩ itũ. Mũrageithio nĩ Twageithĩka. Gĩtambĩrĩirio nĩ dissertation. Twageithĩka. Twakena mũno nĩ ũrĩa mũtũtwarĩte. Rĩrĩa gũkiuma rĩrĩ. Tũtũrie ngũra.
tukiarira mwaka ri rĩngĩ maũndũ kĩaragĩra mũndũ rĩngĩ kũringana na tuge ihinda rĩa Ngai rĩtakinyĩte rĩtikinyĩte rĩngĩ andũ mataiganagĩra kuga hihi nĩwanjĩrĩte ũcio nĩ ingĩenda mwarĩrie nĩ kana rĩngĩ mũndũ wa gũkoma thĩ akaiga kwa mwaka ũyũ kwenda gũnjĩkĩre ona nĩ andũ tacio rĩ magĩtarwo atĩa. Okay, thank you muno ngũra nĩtwakenagithanĩria thĩka asante sana. Aya, airore itu makiri chonjo na acio nĩ arĩa thimũ cio irakĩingĩra haha na nĩ kũrĩ na angĩ mũno na nĩmagetwarithie na njĩra nyingĩ na nĩngwenda ũcokerie kĩũria kĩu kĩa mũtumia ũcio na njĩra nene tondũ ndaigua ta kĩngĩthiĩ ũguo kĩũre ndereti-inĩ itũ no nĩ arabatara kũmenya nĩ ĩirwo wĩra nĩ mũthuri ũyũ na still kũrĩ atumia aingĩ mũno mekorire mĩciĩ-inĩ matoĩ atĩ marahikio nĩ mũndũ wakana ĩtokĩũria nĩ gĩakĩũria kĩũria-inĩ nĩngwenda ũgĩcokie na ndagĩka o nini ũrĩa kwahoteka tondũ twatigia ndagĩka nini mũno. Kĩũria kĩrĩa ndaigua oria nĩ atĩrĩrĩ tũcokano koguo tũtingĩhota kũmũtuĩra itua nĩ rĩake. However kwĩ mũndũ thaa ici ũngĩingĩra mũtego kana wĩ mũtego-inĩ ũcio no njuge na gĩthũngũ your response is your responsibility. Ũrĩa ũgũikara nĩwe ũgũtua matua ũrĩa ũgũikara. However nĩ wega mũndũ agathoma na ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte. Hĩndĩ ĩrĩa Abraham atũmanire Rebeka agethwo rĩ nĩ gwathirwo kwao. Reke tũtige kũhĩka ũhoro ũyũ tondũ ihenya rĩingĩ njuaga rĩrago riunaga gĩkwa ihatha. Nĩ wega gũikara na ũgathikĩria kũrerwo atĩa barabara tondũ na mana makorwo nĩ athikĩrĩirie nĩ angĩiguire atĩ tondũ mũndũ watũna rĩ watatũ rĩ na ti kũrĩa India no gũkũ gwitũ rĩ. Koguo nĩ wega mũndũ akamenya atĩrĩrĩ kwĩna flags kwĩna maũndũ makoragwo makĩaria kaingĩ tũka-ignore na wa ignore maũndũ macio nĩ ũkahota gũtũra namo mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũrereirwo na maũndũ macio matirakinyanĩria. Nĩ ngwenda gũkũhe mwĩhoko o toguo Kĩbico igire atĩrĩrĩ kũrĩa ũru ũmũthĩ gũtiragio ũkarĩa rũciũ wega. Koguo gĩa na mwĩhoko na ũgĩe na patience. Ona mũndũ wa mũrĩmi ndathiaga akahanda mbembe ũmũthĩ cigakũra rũciũ. Koguo no nginya ũgĩe na weterero na ngĩenje nĩ njugire atĩrĩrĩ tũkĩbanga mũtũrĩre witũ wa 2019 tũbange mũno ũhoro wa mahoya. Na nĩ ngwenda kuga atĩ mahoya mamuvaga guoko kũrĩa kũmuvaga thĩ. Koguo maũndũ macio mothe mũrenda tũcokere Mwathani. Ngai enda gũtũhe no atũhe na kĩrĩa ũhetwo nĩ Mwathani rĩ ũgĩe na ũhoro wa gũcokia ngatho na tũhoe ũhoro wa kwĩiganĩra tũkĩmenyaga rũciũ rwitũ nĩ rũgoka. Koguo we ũrereirwo na gĩtinakinyanĩra ũcio ti mũico. Rũciũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai na no gũkĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Tugithii na mbere ndeto-inĩ ĩno ya tondũ ona mathaa maitũ rau mathire Bishop he mũndũ wĩna resolutions nacio na akaigua rĩu ũrĩa aigĩte rĩ nĩ kwaga kũhinga na mĩaka 3-4 agakinyire nĩ akuire ngoro resolution especially iria ciĩgiĩ mbeca na agakua ngoro ĩtotũ haha ningĩ tũgĩcokereria andũ ekũhota kuma atĩa haha tũrĩ nĩgetha agagĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wa 2019. Harĩ kiugo kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Bible utonga wa naihenya na kĩrumi nĩ cihanaine. Mũndũ wothe ũrenda gũtonga no nginya akorwo patient. Yes. Tondũ mbeca citikũraga naihenya ta mĩbaũ cithiaga kahora. No ũngĩkorwo wĩ naihenya nĩ ũkũiya. Cia kũhanda nĩgetha ũinvest na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mahanyũkĩire harĩrĩ atĩ harĩ handũ harĩa andũ watwara 100,000 ũrane matatũ. Nĩ wonaga ũrĩa andũ mamomokaga hau magacoka magathiũrũka makiuga I am hurt. Niĩ nĩ ngwenda borithi cia Kenya ciambĩrĩrie gũkĩra nĩ kũhenia henia atĩ mbeca nĩ ciciaraga na ihenya. Mbeca ciciaraga na ihenya. Niĩ ngwĩra andũ matuĩke patient na harĩ solution mũndũ angĩka no ndarathiĩ kwĩ counselor ta mwarĩ wa ithe witũ amwĩre harĩ ũndũ nduĩte ũgwĩka 2019 ũyũ nĩ ekũhota kũmwĩra ũndũ ũcio no wĩkire 2025 no nĩguo kahinga tondũ nĩ ta kũrũmangi manene ũremwo nĩ gũtanuka nĩ neneheire kanua nĩguo gũthiaga nĩguo Catherine na mũtumia ũgiragio nĩ mũthuri kũruta wĩra na mũtumia ũcio akuaga na kũu thĩinĩ akaigaga atĩrĩrĩ korwo mũthuri wakwa no anjĩtĩkĩrie thiage na kũrĩa kũruta wĩra kana njari ibarũa rĩ no hote kũruta mũtumia ũcio kũmwarĩria atĩ no ngĩrathuria atĩ ũhoro wĩgiĩ especially in our current economy kũgiria mũtumia arute wĩra ũkuga atĩ
ona ni njue mutumia ogiragio arute wira na ni nguririkana ngijoke nake tondu muthuri wake amwiraga wana waku ne boda boda ne ukumbo ngikiuga ngai ombirombo nginya matu nginya muthenya ngimwira andu mutikinya ndike nduike ndereba wanyu koguo ni wega tukamenya ati maisha haria turiri ni wega kuruta wira na ni wega kwihokana kiria muthuri uyu atai nakio ni kwihokana na ndeitikitie wenyewe na gutiri kindu kiuruta muthuri uteitikitie tondu akoragwo very dangerous no ni ngugite atiriri maru maitu nimo marutaga wira ni uringira mutumia ucio ni ahoe na amenye arata a muthuri ucio kana ona mutungatiri wa muthuri ucio nigetha manyitane nake mathie kwa mutungatiri tondu na mandiko ni muigite mundu wa kuruta wira ndakari no muthuri akoiga atiri ndirakimuhe kiria giothe arenda nake magithungu akauga atiriri an idle mind ne workshop ya ngoma niona ne njiraga ciana citu ngamera atiri na moko wa indo ri ni o playground ya ngoma koguo no ukorwo ukimuprovide kiria giothe no mundu ombiro ni ngai ni tondu e wira ngai arenda arute koguo muthuri ucio no akorwo ena guoya akona mutumia ucio arita kuu ne kumbo koguo mambe magie na kindu gitagwo trust macoke mathie macerie mutarani tani kana bisovu mathie makansoro tondu eke tuge moni akuaga muthuri ucio agithia na ndagaikuo muthi agikuere mutumia yake goikara atia koguo muthuri ucio ni ngumwira atiriri atigo gukorwo na guoya age gukorwo na guoya amenye ati onithire tuthiaga tugathukoma na tugacoka tugie na kindu gitagwo kwihokana kwihokana resolutions ri niki gitumaga andu makiambiria mwaka mare ukinyaniria maundu maria matanyite kuringana na kithomo giaku kia horo wa gutara nduhuru iye mbeca gituma andu mare ukinyaniria resolutions ciao. KICC yakiro 1974 kwanagia na ithingithia nyingi muno no ni muthingi uria wakirwo thi umituragia rugamite ogwe rugamite nacio ngithondeka resolution itari na kindu gitagwo base itari na muthingi mwega ciambite kurwo na maundu maingi muno na udekere hano njerie kaundu kinyita kiagiru tore thirikari irekete maundu megie githomo ati tukambia nyamwe itagwo CBC competency based curriculum magacoka magaruti kwambiriria ucio ni wakune muthingi ti murumu matua maria mundu atuaga na magatuma makinyanire no amahariririe wega meciria-ini maku no weka kindu gitagwo scan ukirora environment kana haria uikaraga masingira maria uikaraga ukirora ukamba kugia na kindu gitagwo kamucemanio ukiassess uri individual kana matua maya ndiratua ni nguhota kile tumaga ona andu angi magitua matua na itagwo movement of the heat of the moment wecira tondu aragi maratua matua ri reke nani ndu itua ni njiraga andu niguo ngwedia hau muthoni ni resolution ciakwa ndikaraga ati kuga undu muna ngweka undu muna ngoragwo bangite kindu gitagwo strategic plan tondu niguo thomithitio na njenda ku practice ngamenya mwaka wa 2019 to 2024 ndenda gukorwo wa mbere ringi ngurire mwiretu wakwa ngari mai dota tondu na miaka mirathi 40 na kindu mutimia ndimucenjeirie ngari yake rathi nayo nyumba yakwa yake ndimuhati yakwa ni yake by the way tondu indo cikiri ciao niguo igwire kinya mutarani ya githomo na indo ciake ciothe ni ciake no ningenaga tondu ni director koguo kiria kiri bata mundu gitwo muthoni resolution yo githondeka wambe wite mucemanio wi Kenya mwitagwo wambe Kenya mwitagwo SWOT analysis wirorie what ta kevishori niki ngai ndathimete nakio kinene muno ni wonje uri kudinge korona guo ngigiria ginyanirie maundu maya ndakinyanirie maundu maya ni maundu mariku magukana na undu uyu niki kigigiria maundu makwa mothe makaga gukinyanira warora maundu macio na njira ciothe ri resolutions ciaku ni ikona the light of the day na ninge ndukana citwe na kindu gitagwo na emotions no nginya kore soba na witete mucemanio na gaikara thi no gethuthuria ngoro-ini yaku ndaigua tari ukuhutiria twahutiria tabarira ya muthenya wa umuthi iguru tondu ni maciuria turitio ni nyingi muno no ni ndina kairitu gakwa gakiri haria na mucii kwenda gwithio wikara magateithiraga thaa thita gukiwire gukibangita teithire cio thiraga thaa thita ndariganirwo cio thira thaa ithano na no wega tukiuga ciugo citu cia muthia nigetha Sunday tugakigia nacio na ningwenda kwirira mwiroreri wakwa na wa Kameme TV ati kiuria giothe wa turia ona kiria ndirona gikigerera kuria mundu oria riu mwarega gucokia kiria nikihi ningukwirira ati muthenya wa Sunday no tugathie na mbere tondu mwaka ni mweru muno uhoro wa kwarira mwaka na nigukienda Bishop agitugire twanjie na Catherine utugire uhoro tuthie haria he ndagitari tukirikiri na Bishop nigetha tugie na giikaro kingi kia muthenya wa Sunday rekejererie ciana na tumia njugire ciana iria cirageire twana ciana iria ciragire twana marika KCP na KCSE twana tu twombetwo tene riu koguo njugereke tugithie mwaka wa 29 tuthie na twire tutwito tukimeraga ka miaka kenda ni gaciaraga
ona kahe ka miaka kenda no gathondeke kana na korwo kwina kairetu already gathondekete kana nigukuhoya muno ureke kana kau gakure na kenjoke njuge he mutumia tutigetigire bisobu gukira Ngai tutigathie kuta ciana citu mahu nigetha tutuike acirikega njoke njuge atiriri dawa cia kubanga uciari ri kenjuge na githungu contraceptive ciacie kuhe ciana dawa cia kubanga uciari ti solution ya immorality kwoguo ciana citu tumere atiriri o toria kirikanio kiugite Isaiah 56 kamuharika mbere twike maundu ma manama uthingu mwaka wa 29 kwoguo nie ndireiga mutumia akoro kana gaku kena nda reke gaciare kana kau nitugukarira ciana itikaruto maku cihandite wega thaa ithano ugo horo ndagitari Kibisho wodi kuhana point ciakwa cio muthi twi haha Sunday twi haha Sunday kaje kire ciugo cia mutungatari hinya basi iria uga cia bata muno na ni agenia muno augo horo wa patience maundu mothe ni wetereri na nikio gitumaga muthu eriwe augire methali nyani getha ndikie augire subira afuta heri mustahimilivu hula bifu icio ni cio uguo na akicoka akiuga ukiona vierea vimeundwa kwa dingi mwiro mundu aramatebe ciake na njira njega muno muthikagiririe mataro na mukamahingia na tukihoere bururi witu nigetha kugena thayo twote kuruta biashara citu na tuke maundu maria twikaga wega na kwage ithukia cia thayo thiini wa bururi witu. Thank you muno Bishop. Tuhe kiugo giaku. Ni no njirire andu aria maratwirorera ati gutire mucio tari tundu turia tutumaga andu mahitanie ona andu aria wonaga mendanite mathiaga matwaranite makari undu nginya makiuma meo makauma undu umwe kwa muci ni kuri tundu tungituma mahitanie tuokari tiga kuona ta gwaku ari kuo wiki kuroka kiria gitumite mendane ni tondu ni mamenyerire kwira na atiriri kaundu ni goka na gaka kaundu no gatume turayane thina mugaikara thi reke inde mwire mucie ne guikara thi tigai gwitigira guikara thi athuri matige gwitigira guikara thi na atumia nawe mutumia utige kurakara ugathi ukehingira nyumba kana ugatindokirira kana ukoro ugathi kwanyu leo ni mwikiritie miaka 18 we muzima ikara thi mwari na mundu hati ndu egwika ari ari unokinyirie leo ni we mugima wendu rikairitu Reke tubia mejerwo mbuye kwao na ndakendera ohoro cio wa ndereti itu ya kwibanga muthenya wa umuthi reke itukagia na giikaro giki nigetha tucokerie eroreri aitu ciuriria maturia na njira nyingi muno ngagikwenda muno tondu wa ukiririria nginya hindi ya kuma ria twambiriirie nginya hindi no turatiri hata barera ya kwibanga nigenaga muno ni undu wa unyitaniri waku na he arata akwa marahutirio ni mukasa uria wa Dusit ngenda ukimahe uhoro wa kuhorererwo ni ngoro ngai aromuhe kuhorererwo. Thank you muno niwe watwarana na ithui te mutheni wake first to her Sunday. Asante sana ni kuni welcome back ugienda kiumia kega urori magukumia na no tuguthie na mbere. Thank you. Asante.